Thutha wa ciũria nyingĩ mũno kwĩyumĩria ciĩgiĩ nũ ũkũihũria ithenya rĩa Hellen Muthoni kũrĩa Inooro TV show-inĩ ya Rumũka ya Sunday, rĩu mafans hamwe na online DCI nĩmeyumĩrĩtie na kũhithũria mbica ya mũndũ ũrĩa ũkũihũria ithenya rĩu, ũhoro ũrĩa ũtuthũrĩte ndereti nene mũno kũrĩa online. Hapo hivyo nimechini na Holy J. Subscribe to Holy J TV. Are you holy? Hello guys and welcome back. Now kiumia kĩhĩtũku kũrĩa Inooro TV show-inĩ ya Sunday ya Rumũka ĩrĩa ĩtabanagio nĩ Hellen Muthoni na DJ Covenant. Hellen Muthoni nĩ ararĩkirie kũhithũria atĩ ĩyo nĩyo ĩrarĩ show yake ya mũico, na kĩũria kĩnene mũno kĩreyumĩria gũkũ online kĩa nũ ũkũihũria ithenya rĩa Hellen Muthoni kũrĩa Inooro TV. Na bado kũragĩa ciũria cia nĩkĩ presenters aingĩ marauma Inooro TV, kuona atĩ nĩtuonete atangathi aingĩ mũno makĩruta kũrĩa Inooro TV na ona magĩthi mawĩra-inĩ mao na angĩ makarutwo na njĩra ya kĩriga, no ũhoro ndũrĩ hau. Ũhoro wĩ nũ ũkũihũria ithenya rĩa Hellen Muthoni show-inĩ ya Rumũka. Na kwĩ mũthenya wa ira nĩ kũreyumĩririe posters igĩrĩ, post ĩmwe ya Rachel Ngigĩ akiuga atĩ nĩwe ũgakorwo show-inĩ ya Rumũka mũthenya wa Sunday, na ciũria cireyumĩria hihi kana nĩwe ũgũkorwo akĩihũria ithenya rĩa Hellen Muthoni. No kũracoka kũreyumĩria atĩ Rachel Ngigĩ agakorwo tu niwe mũini wa mũthenya ũcio, no tiwe ũgũkorwo akĩreplace Hellen Muthoni. Na kĩũria kĩnene bado kĩrakorwo nĩ nũ ũkũihũria ithenya rĩu, na poster ĩngĩ ĩrarekererio nĩ DJ Covenant ĩrĩa ekĩrĩte mbica yake na mbica ya mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩihũria ithenya rĩa Hellen Muthoni, no ĩndĩ mbica ĩyo nĩ ngunĩke ũthiũ, koguo tũtingĩmenya nũ wĩ hau. Na hau marandĩka mũndũ nũ, makĩũria mafans na mashabiki ma show ya Rumũka hihi nũ mangĩenda akorwo akĩreplace Hellen Muthoni show-inĩ ĩyo ya Rumũka. Na kũrĩa comment section-inĩ andũ marathi na suggestions nyingĩ mũno, angĩ makiuga aini aingĩ, angĩ makisuggest nginya aini a secular na aini angĩ a gospel, na ona andũ matarĩ aini makorwo makĩreplace Hellen Muthoni show-inĩ ĩyo. No ĩndĩ ũhoro nĩ ũkiumbũkĩte atĩ mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩihũria ithenya rĩa Hellen Muthoni ti ũngĩ ĩndĩ nĩ Joy Janet. Joy Janet akoretwo mũini wa nyĩmbo cia gospel, na nĩ mũini mũnini mũno, kuona atĩ ararĩkirie cukuru last year, na thaa ici nĩguo arathi na mbere na ministry yake ya gospel, na bado ena ministry ĩngĩ arathi na mbere nayo. Na rĩu kũrerĩkana atĩ mbica ĩyo ĩkunĩkĩtwo ũthiũ nĩ ya Joy Janet, na kũringana na mbica ĩno twĩnayo ya Joy Janet nĩ ĩronania nĩma ũcio nĩ Joy Janet. Na mwĩrori ndiũĩ we ũrona atĩa? Do you think that Joy Janet is the one who is going to replace Hellen Muthoni? Do you think Joy Janet is the perfect fit to replace Hellen Muthoni kũrĩa Inooro TV? Na hihi nĩkĩ gĩtũmi kĩa Inooro TV gũkorwo magĩte presenters na njĩra ĩyo? Unaweza comment hapo tuambie maoni yako kuhusu hii story. Tuendelee kusubscribe, like, share, comment, tuendelea kusonga vizuri. In the meantime, it's been your boy Holy J and adios. I'm gonna see you guys in the next video.